Ihenya-inĩ rĩa kũrũnga maũndũ mbere ya ithurano cia wamũrani, ateti na atongoria matiganĩte makĩria kuma icigo iria ci ndũrĩrĩ itiganĩte me ihenya-inĩ rĩa kũgathĩka ũiguithanio ũrĩa ũtegũtiga andũ amwe magĩteta nĩ kũhinyĩrĩrio na gũtigwo nja iturwa ikĩgayanwo. Mwena wa Kĩrĩnyaga kũrerĩkana atĩ nĩ kũgĩte na ũiguithanio wa ũrĩa iturwa cia gĩkĩro gĩa kaũntĩ cikũgayanwo. Mekage patrogia na kũu. Mwena wa Ndia ũhetwo kanya ga kũhe kaũntĩ seneta, gavana ume Gĩcũgũ, spika wa mbunge ya kaũntĩ na mũnini wa gavana maume mwena wa Mwea, nake mũmbunge wa kaũntĩ aume Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Spika aume Mwea angĩkorwo deputy governor ekuma east nake west aume speaker na Ndia na nĩ wega this time round I'm happy tondũ Ndia nĩ aririkano tondũ Ndia ratũraga ĩcoketie twabe ũgĩti tondũ andũ aitũ na anake arĩa mekuo nĩ maroria senator twero Ndia na inyuĩ Ndia mũthiĩ mũbĩtũkie andũ arĩa marũngamĩte nũ mũrona senator now central women rep aume central twarora balancing ya county it is fair. Ũiguithanio ũyũ waya kũhorohia ũrugarĩ ũrĩa wĩ iturwa-inĩ itiganĩte cia kaũntĩ, andũ matiganĩte magĩteanĩria mĩto yao angĩkorwo ndĩratwarana na ũiguithanio ũyũ, no mũcamo wa mbĩtĩka ya gĩturwa kĩa gavana no ũrĩa. Othe arĩa meyumĩrĩte kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kĩrĩnyaga, Martha Karũa, Anne Waigũrũ na Joseph Ndathi moimĩte mwena wa Gĩcũgũ. Gĩtĩ kĩa gavana inyuĩ andũ a Gĩcũgũ nĩ inyuĩ mwetĩkĩrio inyuothe mũcemanie, andũ a Gĩcũgũ macemanie matũbe mũndũ ũrĩa marenda wa Gĩcũgũ nũ gavana. Martha Karũa ehandĩte na kĩama gĩake kĩa NARC Kenya, no Anne Waigũrũ na Joseph Ndathi me kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na cira wao ũgatuithanio tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani. Kahinda-inĩ gaka Gĩcũgũ makoragwo marutĩte gavana na mũmbunge wa kaũntĩ, seneta akauma Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, Mwea ĩkaruta mũnini wa gavana, nayo Ndia ĩkaruta spika wa mbunge ya kaũntĩ. Ndia ĩkoragwo ĩkiuga atĩ nĩ iguaga ĩkĩhacĩrĩrio nĩ ũrĩa ithabu rĩa ũtongoria rĩikaire kahinda-inĩ gaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.